Kũringana na riboti ya rũhonge rwa woyani wa arutwo makolenji-inĩ na yunivasĩtĩ-inĩ ya mwaka ũyũ wa 2025, makĩria ma mbeũ njĩthĩ 700,000 arĩa matakinyirie grade ya gũthiĩ yunivasĩtĩ kĩgeranio-inĩ gĩa form 4 kĩa mwaka mũhĩtũku matiũĩkaine kũrĩa marĩ kuona matiĩyandĩkithĩtie na thukuru o wothe wa kothi cia moko. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ thirikari ĩkoretwo ĩgĩthũa mũtwe ĩtoĩ kũrĩa makiri ma mbeũ njĩthĩ aya mangĩkorwo mathiĩte. Kuona harĩ arutwo 961,000 arĩa mekire KCSE mwaka mũhĩtũku no arutwo 246,000 moĩkaine kũrĩa marĩ. It is a pain point for us, both in the Department of Youth, in the Ministry of Education. And why aren't they coming for training? We have gone to the extent of cutting down our training to 3 months certifiable. Yet you find many of them are not there. Honestly, I do, you have told me to be as honest as possible. And honestly, I don't know where they are. I don't know why they are not coming for training. Na ĩrĩ ta njĩra ya gwethana na mbeũ njĩthĩ aya, thirikari nĩ yũmbĩte gĩkundi kĩa maabitha rungu rwa rũhonge rwa TVET gwethana nao na gũkũrana kũrĩa mathiĩte, kuona nĩ ũndũ wĩ kĩeha mbeũ njĩthĩ aya kũrĩra thutha wa thirikari kũnyihia nginya ihinda rĩrĩa rĩbataranagia kũrĩkia kothi ĩmwe nginya mĩeri 3. And that is why we formed a group marketing team to go and literally look for these people and bring them. I told you about the not in employment, not in education, and they are not in training. Where are they? And this is a pain for us as government as a whole. PS Mworia ahithũrĩtie gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri na gĩcũa-inĩ nĩ imwe cia icigo iria ikoretwo igĩkururia na njĩra nene harĩ wĩyandĩkithia wa arutwo thukuru-inĩ cia TVET. Gũkũ ahithũrĩtie nginya mũbango wa kwendekithia kũhĩtũkio watho wa gũthing'agĩrĩria arutwo othe kwamba kũingĩraga TVET mbere ya mathiĩte university kana college. One time I went to my institution called Musambweni and I and my heart literally sank. There were no students. I don't know where they are. I don't know where they don't like school. Even if you argue that they go to the seafront, what is it called? To the coast to earn a living. Even when you go there, they are not there. We were asking CS, why don't you ask cabinet to allow us to bring all these people to TVET institutions after grade 12 or form 4 for that matter? We skill them. There is that time they take before they go to college. We skill all of them. At least have one or do one or two modules. And that one or two skills might be what somebody will live on for the rest of their lives. Thengia wa ũũ, namba ya arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia TVET nĩ ĩkũrĩte kuma arutwo 350,000 nginya arutwo 870,000 mwaka ũyũ. Namba ĩrĩa nĩ nini ĩkĩringithanio na ĩrĩa matanyĩte ya arutwo 1 million mwaka ũyũ na 2 million gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũkĩte. Our dream was to move to 1 million by the end of this year, but we have fallen short a little bit. I don't know how exactly to explain that, but we are dreaming of moving to not less than 2 million by the end of next year. Igũrũ rĩa maya, thirikari nĩ ĩhinyĩrĩirie bata wa mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria thukuru cia kothi cia moko kuona nĩ igithĩtie kũigana na thukuru ici harĩ itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria mathomo ma kĩrĩu na marĩa maratwarana na mabataro ma matukũ marĩa tũrĩ, igũrũ rĩa kũhũra njeki tabarĩra ya thirikari ya ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma na nja. We are looking at investing, having TVETs as production units so that as we produce for commerce, we are also training our young people within that production. That way, we as the overseers of the training are completely sure that now the training that is going on within that industry in our institution is absolute. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.